Kameme Matuuraini. Matemo ma mohoro Matuuraini. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. Mihango ya kũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC gũtanywo kwambĩrĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa ũrĩa ũkũhotithia kũmba kamĩtĩ ĩno. President William Ruto hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kwanĩrĩra kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩkũrehe hamwe anyiti itemi kuma honge-inĩ itiganĩte kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri na gwetha kĩhonia kĩamo. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano ya kampuni walete gari ambayo ni ya kubeba abiria tofauti na gari ya kubeba mizigo, kwa sababu unaona hii gari kianguka, si mara ya pili saa hii gari kianguka hapa, na hakuna mwelekeo ambao wamesema kamili watakuwa wakifuatilia. Mũndũ ũmwe gũkua na angĩ 46 kũgurario ũru thutha wa mũgithi wa gũkua andũ kuma Magadi gũthiĩ Kajiado kũgũa kĩharũrũka-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩekĩrĩte kĩrore mũtaratara wa watho wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Watho ũyũ ũrĩa wathugundirwo kũrũmĩrĩra riboti ya mĩario ya ũiguano ya NADCO rĩu ũkũruta mweke wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgatabania mĩhang'o ya gwetha makamishna erũ a kamĩtĩ ya IEBC. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ekĩrire kĩrore watho wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC wa mwaka ũyũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro hamwe na atongoria a bunge. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. Gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho ũyũ rĩu kũrutĩte mweke mwega wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgacagũra makamishna erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. This assent of this bill not only marks a hallmark in our nation's endeavor to reconstitute a new IEBC, but also buttresses the importance of dialogue in our country. We have now set up the process of nominating new commissioners. We made it very clear that both you, Mr. President, Mr. Raila Odinga, the Prime Minister, will have to agree on, perhaps most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. Rungu rwa watho ũyũ namba ya amemba kamĩtĩ ya gũcagũra makamishna erũ a IEBC yongereirwo kuma amemba 7 nginya amemba 9. Mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka kamishna wa IEBC arĩbataranagia gũkorwo arĩ mũthomu na ũmenyo wa makĩria ma mĩaka 10. Akoragwo na ũgĩ wa ũtari wa mathabu kana wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ICT. Gũkũ itĩna rĩa ũtungata rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC rĩongereirwo kuma mĩaka 3 nginya mĩaka 4. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. Watho ũyũ rĩu ũtuĩkĩte wa mbere harĩ mawatho 9 marĩa mendekithirio riboti-inĩ ya NADCO kũhĩtũka na gũtuĩka watho kũrũmĩrĩra mĩario ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathugundĩtwo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire bũrũri, makĩria megiĩ ũtabania wa ithurano, ũiganania wa Akenya othe ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Your assent to the IEBC amendment bill, being the first of the National Dialogue Committee
report bills, one of the 9 bills, Your Excellency, marks the beginning of a very important process to our country in the reconstitution of a new IEBC commission. The leadership of Parliament, both on the majority and minority sides, have heard what the leaders here have said, and they should proceed with dispatch and expedite the other recommendations that are contained in the NADCO report. Riu kibarua kinene kiri mbere ya kamiti ya IEBC iria kumana na watho uyu kuona kuma waturi wa mihaka utabania wa ithurano inini icigo-ini itiganite cia bururi iria itari na mũmbunge kana MCA iguru ria gutabania mehariria ma githurano kinene kia mwaka wa 2027 itemi-ini ria gwithemana na githagathago kiria kiayumiririe hindi ya githurano kinene kihituku gatagati ka makamishna na muikariri giti wa kamiti ino. And then here again, the IEBC is a very important institution. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. Ngirivotera Kameme TV, njitagwo Muhura Wagunya. Ritana ria kugia na miario ya uiguano niguo gwetha kihonia kia mathina maria magumeire bururi niguo nduria uheirwo ritu munene mucemanio-ini wa gwikira kirore watho wa IEBC. President William Ruto augite ni ihinda bururi wethe mutaratara wa kiuteti uria ungihuthika kunina ndugamano ciigi maundu matiganite maria makoretwo mangetheire bururi ona gutuika ritana riri ni ritungitio uregani toria mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri aratutariria. Also to nominate 3 persons. Mucemanio uyu wa gwikira kirore watho wa IEBC uria urehire hamwe atongoria mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro nikuo nderetie igie miario ya uiguano etumureirwo. Atongoria matiganite makiuga ati mathina maria mang'etheire bururi marabatara kuhigirirwo metha-ini. Riri riuma rita ria mbere President William Ruto gukorwo igongona-ini rimwe hamwe na mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuma riria mirurungano ya mbeu njithi yatabanirio na gucungiriria guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na mbica ino yonekanire iria President kugeria gwikira hinya igeria riake ria gukuruhania nyiti itemi matiganite hari gutua matua ma bururi na ni guku augire ati riu ni ihinda ria gwetha mutaratara mwandanduku wa kiuteti uria uguteithiriria kugia na uiguano. We have yet another opportunity as a country, Kenya being the resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges and threats that face our nation. We agreed when we sat together, myself and Brother William Ruto, that we would follow the route of dialogue. No hari kiria kirarehe dalili cia tene cia kuonania ati ritana riri ria mĩario ya uiguano ria ya gutungio ng'etheri. Mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua kugerera rurenda rwake rwa X augite ati ni gubatie ni kugia na kumenyerera atongoria mari na matanya ma kuiguna o ene matigathararia itanya ria mbeu njithi ria kuiga thirikari kigeri-ini ni undu wa ciraniro ciao mĩario ino iking'ethera ritana ria uiguano. We require now a wider engagement so that